nyoro ti yago ti daga igikamwo kana ikio githagio mundu acamania nake na fara iuka woge nyondo nyondo ti yakuo githio adu nyondo ti ya nyondo ni irio cia mwana na gikuyu ni ari mena migiro yayo igikuyu ni na migiro yayo taru mematietikiritio kuonga nyondo kana kuhutagia nyondo no ni njui atumia athi kuishi athuri anyu mutidamu kimugithia na ni gutiga mugutiga tondu matiagiriirwo ni kuonga nyondo ni ha mwana nyondo ni matigane nayo wa mithumbura ni kwajia kuma iria na yajia kuma iria wahota kurehe mirimu.